Eldoret 101.9 FM. Upewa sifa na utukufu ni wewe. Korago we morito na makiria riria rasharia uteithio guku thino na ni wega tondu nimenyete uteithio wa guku thi ndugiteithia mundu ihinda inene kaba uteithio wa iguru digishonoka papa gukuriria sabati mayo Digishonoka niyo taito ya rwimbo Ann W. Mwaura ena ni studio. Uri mwega ani? Nikwega muno. Karibu sana ubitabini ya kameme kayo kamwigi. Thank you. It's a privilege gukoro nawe, especially yo tukutoyo. Yeah. Ngai akurathime. Amina. Ntondo wayo ratu join tha ici Ann turaririe na aranjira eno ndu angenda kwira andu are mundu ikaraga ukaigua to kwimena kana to gwithura ugaikara hihi ugatungana na ndu muturire-ini ukaigua ta hau gakinya makabari we ona umethino uthie biu korwo ahoto na gukua kaba na ngiona ni maigua kaba akue na akue hamwe na ciana ciake ania nagerera hau anakinya hau na nikio hindi ria ahotire gutoria na ndirakurire muthenya ungi watorio getikira gukokomiriria riangi ani ni atoretie na Ngai ni amuonekanire nikio ndimurehete studio eno ani karibu. Thank you. Gwenda ugeithie muthikiriria wakwa waini mwega ni ndakugeithia na ngeithi cia mwathani karibu sana tuthikiririe na tuyende makiria. Yeah, beautiful. Liuri anire ni gwenda na turutio na hau tugikumenya aninu muthikiriria yo uraigwa kieri haha etagwo Ann Wairimo wa Mwaura no ndaciaro ndetitwo Ann Wairimo wa Isaka Njoroge kana Masemsae mami ni mutaita riu na magikara kuria Gatanga Dakaine Kimandi kuria mai mega maimaga madakaine. Yes. Riu ku ni ku ndaimire ngagiuka guku Nairobi gugietha uboco na ni ndaciarirwo o ta uria ciana ringi ciaragwo muthikiriria wega na ngeonera no kuigua uguo kamera cia kuga ati ndirona ni ndonaga gutire karaita angikwira red black white grey ciothe riu koguo ni njui irionete yo na undu ni gukaukaga ugakora mundu na ti nyamu undu nyamu cio ona ciakorwo ri itiriaria riu kaba mundu uraria tanie toguo kamura cie kuga kagerera githina kiritu no ugacoka ukienda ugakorwo wi indi nayo ini kwirega ugacoka ukienda ukagwa ugokira ukaiga nduguturwo hau uriraga ugokira ukahura nguo bathi ugasonga na mbere na thabari. I tell you. Yeah. Tereke tuigie tiriri gwenda tucoke thutha hanini nego kuma haha tondu rwanu rwaku ni ndirakirumenya. Yeah. Uguo nguria ciuria specific. Yes, exactly. Kuma haha wa ulikiria thukuru guthoma na ni wathi kinya riu ni wanjia kwimathira nginya ni wahika. Yeah. Hindi ria kukuria guka kwaga ciana ri heguthia ati na gwathire ati tutaririe kidogo hau. Okay. Ni muthikiriria waigua kiuga nyumete haraya ta tiri wa kiorori kana wa githimari nyumete kuraihu na ndio nasema nitokapo ni bari lakini naenda bari zaidi. Yeah, I agree with you. Riu niege kehika na tugiko hiki mutheru muno na mwendo wakwa Michael Mwaura na ni ndake mugeithia hari ari mwekire guku Nairobi. Yeah, twakire gicagi tugiuka guku Nairobi. Okay.
reception riu twakiikarania uria we muthikiriria ati mutumia na muthuri maikarania ni mukiendaga kuigua kang'e nyumba nie nguikara wa mbere una kiara mwaka wa keri una icio nĩ igĩrĩ wa gatatũ wa kana wa gatano wa gatandatu ri niguo mwathani aringire kĩama toria aringire kana ya Galili tukanjũria hau angĩũria ekire muthikiriria hau ndũkĩũĩ rĩu nani ndĩmũringire kĩama tondũ nderitwo ndikagĩa ciana nginya nĩ mandagĩtarĩ Kamau no njugaga kiugo kĩa mũico kiumaga kwĩ Ngai gĩtiumaga kwĩ ndagĩtarĩ na muthikiriria nĩ ngũkwĩra ũguo ndukanerore mũndũ tuone ena kĩnyũmba kĩnene wanjie kwĩmena tondũ hau tiho mũico we no wĩkĩre kĩo ũkĩre ũcio no ti ũmũiguĩre ũiru we ĩkĩra kĩo koguo ndiakĩmenire Ngai witũ agĩkĩndeithia ũndũ kũgĩa ciana nĩkĩ nĩ nderirwo mĩkiha yakwa nĩ mĩceke na hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kwĩ Ngai no ũmwe erĩ atatũ ana atano mũgwanja different ti atĩ ngagũkora ngacoka ngagũkora rĩngĩ ngagũkora ngathiĩ kwĩ mũthoni wa digital ngathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ nothe marauga the same thing atĩ mĩkiha yakwa nĩ mĩceke koguo ndikagĩa ciana no nũ wĩta Ngai rĩu nĩ ndathiĩ nginya ngĩkinya handũ St Mary Otiende nĩ nderĩtwo nĩ ngwĩkwo operation no Ngai witũ akĩringa kĩama tũgĩcemania na mũtumia ũngĩ twĩna my husband aikarĩte 10 years rĩu tiga ithuĩ taikarĩte 6 ĩrorete 6 ũcio aikarĩte 10 agĩtwĩra aca tigwĩkwo operation ũkainde mũtware handũ ndĩrateithĩkire agĩgĩtwara Kijabi rĩu kũu nĩkuo Ngai aringĩire kĩama kĩrĩa kĩnene gwathire atĩa kũu rĩ nĩ ndakĩheagwo ndawa ndathiĩ rĩu no ũrathondekwo ta ũrĩa mũndũ athondekagwo na gũgĩkinya mũthenya ũmwe niĩ reke ngwĩre mũthikĩrĩria ndathiĩ thibitarĩ after 2 months ũkeĩra atĩ nĩ wagĩa nda tondũ nĩ njũĩ wakĩaga period ta mũirĩtu rĩ na wĩna mũthuri rĩ kana wĩna mwanake nĩ mwagĩcemania na mwanake rĩ nĩ gũtuku nĩ tũkwaria ciothe nĩ mwagĩcemania na mũndũ ũyũ rĩ ũgakĩĩra nĩ wakĩgĩa kĩ nda na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ nĩ ona rĩu ngĩgĩikara hĩndĩ ciothe ndathiĩ ndathimwo negative gũgĩkinya handũ rĩu ngĩona ai nĩ gũtukire nginya nĩ wanjirie kwarĩrĩrwo nĩkĩ ũkuga ũrerwo wĩ thata ũgetwo marĩtwa anga nĩ wekaga na andũ community ta makandĩagaga na nĩkĩo kwĩragwo mũndũ wĩna mata ndagaga wa gwĩka atĩa wa kuga kamũreci mũthikĩrĩria nĩ njugaga ndũkanajanji ibuku ũtathomete ambe ũrore no ũngĩkona mũndũ ena thĩna in fact nĩ wega kwamba kũmũũria wagereria atĩa nĩkĩ gĩathire na mbere handũ ha kwamba kũmuorota no menye mũthikĩrĩria rĩrĩa worota mũndũ ririkana ciara nyingĩ nĩwe cia gũcokerera nĩwe cirakuona koguo wahota kwarĩrĩra ũcio nawe rũciũ wĩkora irima rĩrĩkũ rĩu koguo kaba kũria mũndũ rĩu nĩ nderagwo we narĩ korwo waciara tondũ rĩu ũikarire ũguo narĩ korwo wagĩciara konje tũgĩtage nyina wake wa konje nĩ ngereire Kamresh andũ nĩ maragia andũ matiaga cia kuga no Ngai witũ nĩ okire tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩkĩo nĩ ndakena nĩ rwĩmbo rũrĩa wanjĩrĩirie hau rwa my sister atĩ nĩkĩ kĩnene nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene Ngai atangĩhota niĩ njũĩ gũtirĩ hakuna jambo lililo gumu kwa Yesu rĩu niĩ nĩ ndakĩng'ang'ana mũthenya ũmwe nĩguo ndathire thibitarĩ ngĩkora arĩ mũthũngũ Kamresh Kĩjabi no thiaga o kliniki o kũu na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũthikĩrĩria ndathiaga ngathiĩ every 2 months ũgakĩĩra atĩ ũgĩthiĩ gũthimwo tondũ mĩeri ĩrĩ nĩ yahĩtũka rĩ wathiĩ ũthimwo wĩrwo nĩ ka positive rĩu ti negative ũgagĩtũra no mũthenya ũmwe rĩ tũgĩkinya handũ twarĩ na atumia 5 no ririkane mũthikĩrĩria niĩ ndekire ũhiki mweri 5 na mweri wa 5 atumia nao twacemania rĩ no 5
inclusive me nginya niĩ ndĩho no othe mareterera ciana ithuothe othe twĩ kategori-inĩ ĩmwe rĩu tondũ nĩ twakĩingĩrio njoki ĩmwe ithuothe rĩ rĩu no nginya mũkwaria ũndũ ũmwe rĩu wetereire rĩ ũikarĩte nginya rĩ mũikarĩte nginya 18 years ũgakĩona we nĩ sandũ mũthikĩrĩria reke ngwĩre o hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ mũndũ arakĩingĩra kwĩ ndagĩtarĩ rita rĩake mũtigũkĩingĩra inyuothe tondũ mũyo inyuothe niĩ ndathiĩ hakwa ndagĩtarĩ anjĩrire ani nĩ ũkĩte maita maingĩ na rita rĩrĩ nĩ ndĩrenda wambe wĩkwo test o ĩngĩ ngĩmwĩra by then twathimagwo na 170 ngĩmwĩra doc kana ciringi 170 170 ngĩmũria rĩu ndagĩtarĩ rĩ test ĩno njũkaga o hĩndĩ ciothe na ndathimwo yũkaga negative rĩ ni nginya nĩ njũragĩte ngoro akĩnjĩra sababu kona wena ndarĩ na gathundo haha gĩthũri-inĩ haha hakuhĩ na nyonyo akĩnjĩra tondũ nĩ ndona gathundo kau rĩ nĩ ndikwamba gũkũhe ndawa cia thundo ĩyo ũtambĩte gũthimwo ngĩmwĩra niĩ ndĩrona ta ũrakĩenda no rĩu tondũ no insist rĩ rĩu ndathire shingo upande rabu gũthiĩ tondũ twagĩthiĩ ithuothe rĩ nĩ twagĩthimirwo woi ũyũ mwathani mũthikĩrĩria hakuhĩ kũhũra hũndi tũgĩtĩrwo test cianyu tũrĩthiti rĩu nĩgetha mũndũ rĩu githĩ ndwakĩheo feedback niĩ ndarora rĩ mũthenya ũcio ngona ta nĩ atĩa gwathiĩ positive ngona tarĩ yani nĩ manjũĩ ngona ta manjũĩ manjĩkĩrĩra just o kũngenia kumbe mwathani nĩ akinyire na nĩkĩo kwĩragwo gweterera mwathani ti kũinaina na niĩ tondũ hau mbere niĩ njũĩ na nĩ twagĩthomaga saĩni cia mũndũ wĩna nda nĩ gũtahĩka nĩ kũira ngoro nĩ kũigua gĩtũngũrũ rĩu githĩ tũgũgĩeterera ng'ũ na niĩ tondũ nĩ ndendete kesha mũno Kamresh niĩ ndenda gũkwĩra that Friday ndarĩ kesha na tondũ nĩ ndendete kũhũraga ndarama ĩrĩa ya twende sayuni twende mũthikĩrĩria kau gakahembe nĩ ndendete mũno niĩ ona ndĩ mũhũru hĩndĩ ĩyo Friday kumbe nĩgetha ũcoke ũroke kiriniki nĩgetha tũcoke rĩu tũthiĩ kũrĩa we kumbe ndagĩtarĩ aranjĩra rĩu mambo iko sawa mambo sawa gweterera gwaku nĩ gwakinyanĩra na nĩ nyendete Psalms 40 nĩ mĩaka ĩtandatũ rĩu rĩu tiguo rĩu niĩ ngĩheo ndawa na ngĩgĩta my husband ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ rĩu nĩ gũkena gĩkeno gĩakenetwo nĩ akeni hĩndĩ ĩyo makenete hau nja kĩnjabirĩ hena kamũkawa tũkĩingĩra hau kũrĩa nĩ gĩkeno gĩkĩ Kamresh mũndũ anjia gũtahĩka na ona ti mũthenya wathira nĩ mathaa my husband akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ wĩna nda rĩu nginya ciugo nĩ ciũkire yani nĩ ũrona nĩ mũkenire inyuothe akĩrĩ nguo hau tigo tũrĩ rĩu rĩ mũthikĩrĩria ithu ciaku cikuga atĩ mekuga atĩ ona nĩ wokaga kũhutio nda Kamresh metĩkie gwa kĩrĩa amwe maugĩte nĩ makuo njĩkĩrĩte it is true ĩno thĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩona Kamresh ũkahutio nda ũrorwo kana hihi nĩ ma nĩ ndaĩ kana nĩ kwĩyugithia areyugithia kana nĩ kwĩhũhitithia one ti o hau rĩu no Ngai witũ nĩ mũnene nĩ ndagĩkinyirie mĩeri 9 o ta ũrĩa ĩkinyagio na ngĩthiĩ thibitarĩ gũkĩheo mwana ndathiĩ ndakinya kũu Kamresh witũ ũyũ caitani na ng'ombe ciake nĩ ndagĩtwarwo nĩ mũthuri wakwa ũtukũ rĩu nĩ ndagĩkinya handũ nginya nĩ ndagĩthecwo cindano ya kuongererwo ruo nĩgetha mwana akĩhingũke niĩ ndahingũkĩte only 4 cm inya na itirakĩra hau kumbe mwana rĩ handũ ha kuma straight rĩ nĩ agarũrire kĩongo na ngĩthimwo rĩu kũu ndĩrathimwo rĩ gwakinyire handũ Kamresh ngĩrwo mwana nĩ akuĩrĩire ningĩ mwana atĩ nĩ akuĩrĩire nda ngĩmera akua rĩrĩ woka kũheo ka arakuĩte nĩ githĩ rĩu ti hĩndĩ ĩyo rĩu ndoka kũheo atĩ nĩ anogire
tondu riu ni kurimba muno nona uria mundu eragwo ni warimba muno na mwana nogera nda na ndarikiuma riu ri niguo gwatuikire riu ni emergency ni ndwarwo theater na marauga atiriri ndagitari kwa samone ne kuga riu ani niwe turathi kuhonokia turenda gugutwara theater ngimera toria Ngai ari ombire the na iguru nie wakwa ndarakua Ngai ndangĩnjĩka ũguo niĩ ũguo ndiĩtĩkĩtie no akorirwo ndarĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na tondũ nĩ ndĩmũhoete na kamũreci nĩ ndahoyaga mũno na tondũ niĩ kuma tene ndatũraga na ciana cia Sunday school niĩ kũndũ guo nĩ ndendete twana mũno rĩu ngĩmera niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ndwarai na niĩ na tũtireterera my husband agoka rũciũ ũtukũ ũyũ kwarĩ thaa kenda rehe ica-inĩ o niĩ mũthikĩrĩria ũririkane hĩndĩ ĩyo no ndĩrona wega niĩ ngĩgaicainĩra na hĩndĩ maitho maku marĩ o sawa ndĩ sawa well tũraria na Ann wa irimũ wa mwaũra nĩwe twĩnake studio nĩ thaa 5 na ndagĩka 2 neke tũgĩthiĩ na mbere na rĩtwa ĩno rĩ ũkorwo nawe nĩ ũranyita itemi kuoya mbeca ici ndĩraneana haha ciringi 300 ũratũma ciringi 99 gwĩ paybill number ya 919155 akaunti gwĩkĩra kiugo kameme ukoya ciĩka mumu 300 ũguo maitho maku hĩndĩ ĩyo marĩ o sawa wega biũ na gũgũthiĩ atĩa rĩu githĩ matianjĩra rĩu nĩ tũgĩthiĩ theater na nĩ ndaicainĩra rĩu na ngĩkĩprepare ũrĩa mũndũ athondekagwo we gĩtonye theater no tũtanathi ngĩmera kiugo thikĩrĩriai ũndũ nĩ ũyũ na rĩu nĩ wa irimũ nĩ ani ũramwĩra wona ndaheo kairĩtu mũgete wa Faith Tabe mai mathainĩ rwetagwo Tabe rĩu ndongerera rĩa wĩtĩkio Faith no wona ndaheo kahĩ mũgete Emmanuel Ngai hamwe nani tondũ niĩ ndĩretĩkia ũyũ ndakuĩte na nĩ harĩ mũndagĩtarĩ ũmwe oigaga aca ngwĩciria tondũ ona niĩ reke ngwĩre mũthikĩrĩria he handũ hakinyaga ũkaigua he mũcibitu ohetohaga nda wa kũrora the heartbeat ya mwana rĩu aiguaga tu gũgĩkinya handũ ĩkĩaga kuga tu rĩu ĩraiga tu rĩu nĩ heartbeat ĩrĩrathiĩ gakanogire biũ rĩu nawe nĩ ũraigua biũ nĩma ndĩreka atĩa no rĩu niĩ ndũmĩrĩirie no ũndũ ũmwe niĩ no nginya ngongithia na no nginya Ngai tondũ niĩ nĩ ngwĩtĩkĩtie ithe ti maandĩko maku marauga hoyai na nĩ mũkũheo ringa Ngai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo mwathani nĩ ngũhoete na nĩ ũrokire rĩu rĩ to make the story short nĩ twakĩingĩra theater na ngĩgĩthecwo cindano ya na thutha mũgongo ũrĩa mũthikĩrĩirie kĩũĩ na ngĩgĩkoma na ti gũgĩkoma biũ tondũ kwĩ ĩrĩa ĩragagwo biũ nĩyo yarĩ yakwa yarĩ half niĩ ngĩgĩetĩkĩra kana ngĩigua nĩ ndagĩtinio nĩ ndakĩrutwo tondũ ndaigua nduk nona ũraigua mĩhang'o nĩ mĩhang'o no ndĩramĩigua kũrĩa kwa marahang'a o rĩmwe rĩ kana gakiuma he gĩtambaya twekĩragĩrwo harĩa gĩa gũthiĩka we ndũkone tondũ we ũririkane we nĩ ũrona rĩu ũgathiĩkwo nĩgetha ndũkone nginya mathakame macio na whatever ndũkae gũkĩmaka na nĩwe mũndũ ethiĩte ndendaga kũmakio no gĩtambaya gĩakwa unfortunately gĩgĩkorwo nĩ kĩegonya kĩinama koguo nginya kana gakwa gĩgĩkarutwo no ũrona wega ndĩ ritho kĩigua kagamba no gakĩanũka wewe ngiuga ũcio Jesũ nĩ akinya niĩ ngĩmera hei mwana wakwa ndĩmuongithie rekei atige kũrĩra nĩ ndĩramenya mwana no nginya arĩre tondũ gakĩaga kũrĩra rĩ kau kena thĩna na nĩkĩo ũigua mũthikĩrĩria mwana nĩ atamũragwo harĩa gakinya nĩgetha arĩre rĩu gakwa gakiumire karĩrĩte ĩgakĩũria thĩna ũyũ oka ka methaina Ngai nĩ akũririkana ũyũ Ngai witũ rĩu tũgĩgĩkena na ndũkariganĩrwo ngoma ti kaboi o rĩrĩ twaheo mwana the following day mũthuri butoĩra mũthikĩrĩria ũkarigwo nĩ rũgũrũ kana itherero ũkona ti itherũ mangoma nĩ atũbangĩire gũtũnyarira no Ngai witũ tondũ wa tha ciake after 3 months mũthuri wake ũkĩona wĩra rĩu ningĩ
Okay. Tugigikenera Ngai. Uguo ni mwahe kana ni mwinuka na ni mwahota ni mwajeru maisha riu tiga riu moritu mambia but mwina mwana na mwisawa riu kabisa ngo ciaku cikuga atia anyamenya atunywa monjore nyamenya ona he umwe uguka riu thibitari kamureshi na muthikiriria akaji kuga kana gakani gatiko hana akatiga gakari titagaku gaka wina mwana riu tukona atiriri gwiciria onaga no anga gwitua ndetua ndoka thibitari guka guikara kuu njoe kana hihi kana ni kwenderio hihi ndakienderio kana ngimwira atiriri mundu taciarite ri ni akorwo na iria nyonyo ndakorago reke nguonie o ndagika iyo iria twa kanengera gitete ngimuminjiri nigetha etikie itondu ndegugitikagia akiuga na nindetikia nindetikia ucio ni Ngai reke tumugathe na tumucokerie ngatho riu kuma hau ri nona rugendo riu no ruragithie wega riu no urona wega biu wega proper riu Ngai okire riu ndaratumana muthuri ria acoka wira riu o hau ri tumiaka tutatu twathie down ri uyu ungi kana kagi hini okay ni ndungieterera muno katare gwituma ndungieterera ndungienda itheru ni kujituma muthikiriria lakini kaure gatiana kinyia mieri kenda gakinyirie mieri mugwanja akirapcha haria riu ndekeirwo operation ya gaka kakuru ri riu ningi hau ikirapcha riu gitengerio ningi thibitari ihenya riu no karutirwo riu gakirutwo but luckily gatia in fact ona toikarire just 7 days tondu ndio guikaragwo 7 days mwana arorwo akioneka ndari na thina on though gatiari kari na 2 point riu makiuga tondu kenaga 2 point muthikiriria ndaruma gakiruma ndwari itheru waigua na gaka gegwitwo kambere ni karegete kuma ri kari na 4 point riu nako gaka gagiuka na 2 point nona at least no gatiagikinyitie biu no Ngai agigituteithia gakirorwo gakioneka ge sawa riu tugikiinuka uyu ngoma no akimenya ndendaga kuona handu hothe harakiagira aroho tu riu ningi ni ucio ni twakianjia kurera ini we wega riu na o irerero-ini ri githe to nginya mugiethere twana tutu tondu no tuguthie cukuru yes tuguthie cukuru riu muthuri wethio ethe mboga ngima nyina ciana na wethio ethe manyeni na itunguru makahurura matu changanya zote kenda no ngaga kiumburaga ithu tukiraha twana tutu wega riu ri ugukinya muthenya umwe tondu ni ngukiandikwo Kiambu county ndandikwo ni county ndandikwo ri uyu ngoma na irwake Kamuresh ndarandigithiri gukuthiete ani ithuĩ turenda kuinuka ni mweri uriku hindi mwaka uriku mwaka 2016 August mwaka itariganagirwo August niguo nie ndaguthwo ni muti muthikiriria na tondu twari atatu twari barabara-ini twathia gucaina nigetha riu mundu ainuke riu ri kihonge kiari iguru wa miti ri kiu kiari kiumu nungwiciria giatemetwo gikagwa miti-ini uguo ruhuho ruhurutanaga ri kihonge wigwire korani ni tondu wa guthituka uria mundu athitukaga ri ndaguthwo mutwe gatagati muthikiriria ndohete mucundu ni ukimwe riu mucundu ucio niguo waguthwo arafu riu ni tondu wa kuguthuka ri gicari kimwe ngiguthana guoko gikiingira guoko iritho ria left ruo ruria ndaiguire ndeciragia ni twina o riu wi mwena wa left niwe wangutha chiki ino tondu ndaiguire ruo tari gutamurwo ndatamurwo riu niguo anjirire ani imagine ni mtu umetoka juu ruho rwa hurutana uguo rwa kurekia ruhonge rwa gukora angi ni maguthirwo asha imagine
akugongwa we ona in fact kihonge kiu gitiari kinene not really but the impact ni undu wa gravity riu gwiciria niyo yatumire riu ni karugano ningi kuhurira muthe no ni umira muno riu hindi iyo mutwe noguo riu wandiaga mutwe ni wandire wega Kamores for 2 weeks non stop ni ndathia thibitari ukandikirwo ndawa cietagwo diclofenac cia ruo ukanyua after 2 hour ukameria ringi nginya handu ngirwo ni ndagitari ni ngui overdose ona riu ndawa icio ri cikinya handu na itirandeithia na neyo ni ria nditu muno ngirwo riu no ndwarirwo heirwo ribaro ngigithie thibitari ingi nene riu gugithi kuu muthikiriria tugigitungana na sengi Shono. Acio sengi ni ya India. Mu ndagitari. Ni ndagitari. Riu ri tukiona Ngai nioka koguo na ndikoica ndege uthio kamakore kuria India. Twamakoro guku Nyairo. Ni thibitari private kana thirikari? It was private. Okay. Riu hau no harete chinda. No riu tondu gutire handu utangienda gwethera wega waku muhithikiriria ri riu hau niho tuonete tuguteng'erera tondu wa ritho kana tondu wa thi wa mutwe ni mutwe na ritho tondu ritho ni riimbire na twathie muthikiriria ri wakinyire handu ndagitari wakiuga ihi ona ritho riri niriguthukio ni riri ringi koguo nario ria raitire twambe turithonde tukianjia na ithe wa Faithia sa riri tigana kuhutia tondu wahota kurihutia rirehe thina tukiona riu tugikinya handu tukiona ni twagire muno tutikwenda ningi kukarehe thina tugitikira na tukiingira thieta guku riu ku thibitari riu twaingira ri kuma ri ni ndakioho wega na twakiinuka kuinuka riu ni twakiroka the following day nona riu ritho riri tirona riria ndiraguthitwo na rio riri ni rioho karembeko nuranyita kenyite wega matina thondeka riri ria guthirwo aca riri nionaga hena gathakame onario koguo ati ni tondu ni ndaiguire ruo riri riria ndaguthwo hindi iyo ri niki itamenyi niki itamenyire nuona riu tukuga atia tigwe tutiga twitikie horo wa ndagitari uria akiuga riu tugigitikira githondeke na by then ni kwa koragwo na NHIF irathondeka okorwo ni ritho ria right ni ria right ria left koguo kana ni gutu kwa right oguo riu oguo niguo gwekagwo riu nuona ni twanjiriria riri na ni twathondekwo twathie thieta na hindi iyo niguo ndamenyire Kamores na muthikiriria ni gukoragwo pressure ya maitho na pressure ya mwiri uyu ungi nuonaga uria video yo yagwo tondu riu ni ndakionaga uria video yagwo mundu anyitite oguo kinya imwana ni ciatinda cikigerana ebu ni kuchukue video ni ndirikana ati primary niguo kwekagwo riu guo onaga ugacoka ukanyitwo kimone kia thi na kia iguru ukaigua tari mucinga wa rathurio twa ritho-ini hindi iyo ni pressure irarorwo ruo rutahana no riu Ngai ni mwega tugicoka no ndathecagwo cindano ciiruo muthikiriria gutire kundu Ngai ataritaga mundu riu ni ya maitho riu githi tutiakiinuka njohetwo kirembeko riu ni ndatuika mutumumu thaa icio tondu twainuka nigetha rucini ri njuke njohorwo riri ritirona wega riri ritarakiona ona hanini aca hindi iyo rikiimbite nona uria urathagwo ni njuki warathwo ni njuki ritho githiritu rimbaga rikeka atia rikehinga koguo nario riri ni rio cooperation wekirwo kirembe wekirwo kirembe kori riu ni urona riu ni ndanjiria ningi ndanjia mutumumu hau na riu hindi iyo ti utumumu ati riu ndamenya ati riu ni utumumu biu riu tondu ndiri na witikio ati rucio ni riroka gwika atia o uria rigukionaga ri ngwiciria riu ni kaundu kau gekukiroragwo uhoro ucio uthire we icio ni ni njui ndi wiki muthikiriria ndenda gukwira atiriri from that time up to date ndiri ndona
wainuka ria thuka kana guthii ati Rĩu kana githĩ- gucoka thibitari the following day githĩ tiguo tũragĩcoka nĩgetha matũhumbũrie rĩhingũrwo kĩrembeko kĩrĩa tũkuohetwo nĩgetha rĩrorwo ũrĩa rĩrathiĩ na mbere. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ makũheaga twarĩ andũ kwaria na andũ aingĩ. Mũndũ nĩ aheagwo ngathĩti nĩgetha ũrore ka ndemo cia namba cia ngathĩti rĩ cikoragwo ciĩ nini. Rĩu ndagĩtarĩ akũroragia ĩyo nĩyo yarĩ test ya kwanza. Okorwo nĩ ũkũhota gũthoma ngathĩti akamenya at least inaendelea sawa. Rĩu nĩ wathiĩ wohorwo na ngaheo ngathĩti kĩrwo ani some hapa woi mũthikĩrĩria nĩ ũrona ndimu mũthenya ndĩrona wapi ngamwĩrai misioni kajira hapana fungua macho kabisa misioni rĩu ngĩigua nginya gũthigina ngarigwo ngona tarĩ nĩ ũrona ũrĩa ũkoragwo ũkomete tarĩ kũrota ũrarota kana reke ngũhe ka example mũthikĩrĩria ũrarota ũkĩrĩa nyama o rĩrĩ ũrathiĩ kũmĩikia kanua rĩ ũkagurumũka ũkanjia haiya tongo ũyũ nĩ kũrota nyuma toro niĩ ndonaga tarĩ kĩroto ndĩ cameras ndona ta ndĩ kĩroto-inĩ but ũguo nĩguo gwakĩrĩ. So that was it. Ritho ũingĩrire thieta rĩkĩonaga umarĩte kuona we ndĩrakwĩra atĩrĩ cameras nĩ ũririkanaga our former president Uhuru Kenyatta na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ ũcio nĩwe heanaga example nake tondũ ndirikanaga kamũindian kau ũrĩa gokĩte gekĩrĩte nguo ya thuti ya black na white arabu kanyitĩte ka briefcase ũguo na guoko takarega gũthoma budget nĩkĩo ũrauga nĩ ta budget gokaga gũthoma koguo kaga gũthoma budget ya maitho maitũ anine rĩu ũguo nĩguo Ndora ndĩmũririkanaga ĩyo nĩyo mbica ya mũico ĩrĩa rĩu wĩna ĩyo nĩyo na ndiriganagĩra nginya ndona tondũ nĩ harĩ na gakorido rĩu gokaga kwa nĩwe matiko marĩ araihu aya maidian matiko marĩ araihu kwĩna akuhĩ ũguo rĩu kau karĩ gakuhĩ rĩu ndũrega ndĩmuonaga ũguo kũhĩtĩirie mũno nĩ ahĩtĩirie nĩ gũcoka wethe opinion ĩngĩ ya ndagĩtarĩ ti kũmwe Gĩkũyũ Alliance kũrĩa guothe nĩwona kũrĩa gwĩtagwo Tenwek kũrĩa Bomet Bomet ama Pokot kũu nĩ thiĩte kũndũ tuokĩraga ũtukũ na ithe wa Faith gũthiĩ thabarĩ ĩyo nĩyo ndathiaga nĩ Ndora ndirikanaga yakoragwo yandĩkĩtwo atĩ Jesu ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka arathondeka no Ngai nĩ kũhonia ekaga atĩa no ahonagia rĩu nĩguo baba bithi athomeire na tũgĩthiĩ no nginya mwambe mũhunjĩrio rĩu ũguo Ndoraga ndirikanaga atwĩragwo ithuothe mwĩ gũkũ tondũ ingĩ mũtirakĩona rĩ twandĩkĩte haha kĩbaũ-inĩ gitũ ndagĩtarĩ nĩ ithuĩ nĩ gũthondeka tũramũthondeka no mũkorwo mwĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩwe ũkũmũhonia ũguo rĩu nĩguo tweragwo kũrĩa Tenwek rĩu at least ũguo nĩ wethire opinion ĩngĩ ya ndagĩtarĩ na magĩconfirm hatirĩ ũndũ ũngĩkĩka rĩu makũri nĩkĩ gĩathire na mbere ritho rĩrĩ ndagũthĩtwo rĩ nĩ rĩeragwo rĩarĩ 50-50 if you can remember gũcokia thutha hĩndĩ ya corona 2020 hĩndĩ ĩyo rĩu twĩ kũu Tenwek nĩ twakorete mũthũngũ na mũthũngũ ũcio nĩ atwĩrĩte nĩ harĩ na ũhotekeku ũrĩa tũngĩka ritho rĩu rĩcoke kuona nĩ ngwĩka operation no rĩu corona ndĩoka nĩ twaikara mbeca nĩ ironeka mbeca itironeka rĩu nĩ twagĩcokire tũgĩcoka kuo twaikara after corona yanyihanyiha gũthiĩ kuo rĩ rĩu nĩ 2021 ĩrorete mũthũngũ witũ nĩ aumagarire nĩ acokire kwao rĩu kuu ũrakorwo andũ aya aitũ o ithuĩ arĩa twĩ gũkũ Nyauthi rĩu acio magĩthima rĩ magĩtwĩra kiugo gĩetagwo detached atĩ ritho rĩakwa rĩ na gũkũ thĩiniĩ na gũkũ retina-inĩ rĩ nĩ rĩrekanĩtie koguo nĩ tondũ wa gũikara rĩ tegũthondekwo rĩ
nä rä athire rä kä reka rä kä rekanie na kå u thä iniä koguo makä njä ra wahota gå thiä gwä ka operation ä ngä wä thå kie kana å gå rå ke reke njigua kiugo kä u kä ra Ngai rä u rä ona atumumu nä makaingä ra må ciĩ wa matu-inä rä u ngĩanjia nä ndanji kå hana ta ndä renda although ndä na ndinayo nene må no ndä na ndinayo rä u må thenya å yå wainuka rä u nä wa confirm ndå kuona rä ngä no igua horrible yani ukona ta thĩ ĩgarũrũmakĩte kana ũkaigua ũrĩa ndathani na kora hatũkire makĩingĩra ũguo nĩguo ndaiguaga nyingĩre thĩ na kũu tondũ kamũreci ndaririkanaga atĩrĩrĩ irumi ndarumagwo ngĩtagwo thata tondũ wa kwaga mwana nĩ ũrona kinya wĩragwo ũgĩeka nje rĩu ndanjiri kũimagine rĩu nĩ gũtuĩka mũtumumu rĩu ngwĩkwo atĩa kamũreci niĩ ngwenda gũkwĩra nginya food poison nĩ hetwo ti niĩ kwĩhe ngaheo rĩu thutha wa kũra maitho nĩ thutha wa kũra maitho na nĩgetha mũirĩtu ũcio arenda nĩgetha rĩrĩ ahikio mũirĩtu wa wĩra ahikio nĩ my husband nĩ kwandĩka mũirĩtu wa nyũmba rĩu gwĩka atĩa rĩu na ndwĩhota na ndũramenyerete ũũ rĩ rĩu nĩ ngwenda gũgũteng'eria mũthikĩrĩria atĩ nĩ twathire nĩ tondũ wa kwĩmena mũno rĩ nĩ thomaga kanitha wa Anglican na my provost Geoffrey Mungai I salute him wherever he is na my cluster ya Gego Bazaar Indian Bazaar andũ acio manandũgamĩrĩra mananyitĩrĩra na atumia kwa jumla mananyitĩrĩra mũno kamũreci niĩ ndirĩ ndona Ngai andiganĩirie ever although ndarĩ na ndinayo kamũreci niĩ nĩ nderegete kamũreci ingĩiguire wa gũthangĩti ndarũgaga na thĩiniĩ na nĩ ihenya nyitĩrĩire ciana mũtindware na kũu ndikwenda kuonwo tondũ nderaga rĩu woka kũnyona nĩgetha wanji gũthekerera o ta ũrĩa ndathekagĩrĩrwo itarĩ na mwana rĩu ngona rĩu ningĩ nĩ ndacoka kĩrima kĩrĩa ndarĩ mathĩna-inĩ marĩa ndarĩ you see ruo rũtahana kamũreci nĩ gwakinyire handũ twana twakwa kaka kanini gegwĩtwo Grace ngwĩrire ndĩ na imani na neema Faith na Grace akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ twatũratũmeraga twĩna ithe na mũno niĩ mam Ngai nĩ aroka na ndegũikara anjokerie maitho kana saiti yakwa mũthenya ũmwe ngwĩciria mwana ũyũ nĩ akirire akĩona it is too much now anjĩrire mam sasa nimekasirika nipe hiyo namba ya God Ngai kamũreci ndamakire na hĩndĩ ĩyo nĩ kana ndarĩ mũnene ngĩmũria Grace unasema nini nataka unipe hiyo namba ya God mi nataka kumuuliza niko na swali nitamuuliza rĩu na ũndũ mũrũ araria arakarĩte biũ yani ũkona mwana ũyũ biũ nĩ mũrakaru na arakarĩtio nĩ Ngai no nĩ tondũ ithuĩ twatũratũmĩraga nĩ Ngai gũtũcokerie kĩ maitho rĩu nĩ ararigwo nĩguo tũhoire nĩguo mahoire onao ciana nĩ ithe andũ a kanitha mokire tũkahoya na makaigua nĩ marakĩigua woi niĩ ndokĩrire kamũreci ngĩmwĩra no ndambire kũmwĩra mami unajua namba ya God ukipiga magoti hapo wambie Mungu arudishie macho itarudi hiyo ndio namba ya God sorry namba ya God ni maombi oi reke ngwĩre nĩ ndagerera nimepitia ndathire na kũu thĩinĩ kũrĩrĩra kuo ndaiguire ruo tondũ nĩ ndoragĩte ikombe nyingĩ ndiendaga mũndũ agĩũka anyone nginya ngĩrĩa kamũreci ndahĩnjĩte ndarĩ na kiro cia ngũkũ kinye no uge nĩ kũrwara ndwarĩte mũkingo nĩ tondũ ndirahota kũrĩa nĩ kwĩmena rĩu ngona rĩu angĩkorwo woi nderagwo hĩndĩ ĩyo ĩ thaa ici na ndireyonera
niĩ ndio ndĩrakwĩra Kamũreci ndatwarirwo thibitarĩ nguanĩirwo mũramba ndĩratahĩka nĩ ndĩraharwo ngĩgakinyio thibitarĩ ndathire njĩkĩrĩtwo maĩ ciana ciakwa tũracemania nacio cikiuma cukuru na airĩtu a wĩra na arimũ marĩ hau tondũ hena arimũ marĩ hau kanathari-inĩ ona nĩ moĩ rũgano rũrũ ti rũgano ndĩratunga ngĩgĩtwarwo thibitarĩ na ngĩhona na nĩkĩo njugaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ Kamũreci niĩ ndikoragwo nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ na ndũgamana ibuku rĩa Ngai tutakanyanga hata genge yani nginya kĩndũ kĩũru na hazitatudhuru kaheo nginya poison na ndĩgagũthuru okorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai mũthikĩrĩria noguo nĩguo ndekire na ngĩrũgama na Ngai wakwa. Mũirĩtu ũrakũhe thumu rĩ arehwo nũ gwaku nĩ wamwandĩka kana? Nini ndamwandĩka na rĩu nĩ gũkinyire handũ rĩu andũ othe nĩ mamenire nĩ nduĩkire mũrigo arata ũgakorwo rĩu nginya arata aku arĩa wendete arĩa mũratũraga mũthiaga thabarĩ nao nĩ monire nĩ ũtuĩkire mũrigo na nĩma Kamũreci ũndũ ũrĩa ũrĩ ho rĩ nĩ atĩ nĩma nĩ ndagĩtuĩkĩte mũrigo tondũ ũngĩthiĩ handũ githĩ to nginya ũrĩ nyitwo muge mũrathiĩ handũ cerehe no nginya marĩ kũnyita rĩu ngĩona nĩ nduĩkire mũrigo kũrĩ andũ ndikwenda gũtuĩka ũguo rĩngĩ nĩ ndakinyire handũ Kamũreci ngĩmenya ĩno thĩ rĩu nĩ ngwĩyũraga nĩ nguma ĩno nĩ ureke nyume angĩkorwo nĩ gwakinya nginya rĩu ũraka airĩtu a wĩra atĩ nĩo megũtuĩka nĩo maragwatha rĩ hena rwĩmbo rĩinagwo atĩrĩrĩ nake nyine na ndĩ mũhonoku mũthikĩrĩria ndĩ mũhonoku piũ na ngakũrwo na ngaribaribwo waigua nĩ ũgũthiĩ thiĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ mama wĩna marũa haleluya we kũndũ arathibindi atĩrĩrĩ gakainwo ũmũthĩ gakainwo rũciũ karigwo karũmbo gaka rĩ karahũrwo gwaku tiga ti kũhũrwo karahũrwo rĩ mũirĩtu ũranyinĩra kwanza nĩ waigua mama wĩna marũa aigua nĩ ũgwĩka atĩa ũthonge hũra gatarũ mũiko na ndio nĩ kana kairĩtu ti kĩirĩtu ti mũirĩtu atĩ wĩna mĩaka never Kamũreci nimepitia nginya airĩtu a wĩra niĩ harĩa manginyĩtie ũgatiga kwandĩka airĩtu ũkandĩka atumia atĩ atumia nĩ ega acio magoka magakua irio iria mũgũrĩte na mũthuri guo mũthenya ũmwe akorire ũrĩa mũndũ agũraga kanyama kaiga hau gakũhiũhĩria mũtumia atĩ nĩgetha ndawa akĩrute wĩra na akiuga nĩ agĩthiĩ wĩra na gatheri twakĩhagĩra gatheri kaingĩ nĩgetha wĩige burinji mũtumia tondũ nĩ amenya madamu ĩno ndĩrona rĩ athire agĩkĩra mbagi-inĩ tũnyama nona ũrĩa hĩndĩ ĩyo twahũthagĩra tũratathi twa naironi rĩu wagĩtinagia okorwo nĩ ta kiro 2 rĩ ũgagĩkĩra gakuota ga gũcamia gatheri wega kana tũnyeni nona nĩguo twagĩkaga madamu amenyire mũthuri nĩ waigana wathiĩ wĩra gũciĩkĩra handũ harĩ na kamũtĩ hau nja andũ aingĩ nĩ moĩ hau hakwa harĩa ndaimire itanathama rĩu kamũtĩ kau rĩ nĩho athire agĩcuria gĩtheri gĩake na nyama thabuni ngũkwĩra atĩa o hĩndĩ ĩyo ithe wa Faith nĩ acoka mũtumia acokire nyũmba ihenya wa Faith nĩ oka ngĩrigwo atĩrĩrĩ nũ woka ithe wa Faith nĩ oka ngĩmwĩra githĩ ndathire wĩra nĩ oka ithe wa Faith akĩigua anjĩta hau nja ani oka ngĩmenya gũkũ kwĩna ũndũ na acoka nĩkĩ no niĩ ndiramenya kĩrĩa aranjĩte akĩnjĩra tahuti haha gĩtheri njahĩ thoroko nyama thabuni wa kĩbandĩ citukanĩtio handũ hamwe nĩ atitikama rĩu na ndũrĩ wa mũici nĩ arĩ anyitwo na thikũ ya twendi anyitagwo na yabo mũthikĩrĩria rekei ndĩmwĩre nĩ tugaga kwĩna kĩga kĩega thĩinĩ wa mwĩrĩ kana kĩũru no maitho mũthikĩrĩria rekei ndĩmwĩre meruo nĩ meria tondũ guoko no wone mũndũ ũkamwĩra ndeithia haha hena kĩrĩa kana kũgũrũ rĩ njoera kĩna kĩrĩa
no niĩ nĩ ndĩrona handũ hau oni maitho meruo na me bata thĩinĩ wa mũtũrĩre nũ ngĩkona mũndũ agĩgwĩta nginya gĩtumumu kĩkĩ akũrumĩte Kamres mũthikĩrĩria akũrumĩte gũkũruma he mũthenya ũmwe twathiaga kũrĩa gĩathĩ kanitha kamũira ũheci cia gĩathĩ nĩ thaa 5:30 nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ haha nĩho ndĩrekĩra ndũrũ ĩyo ĩngĩ next na ndĩramĩnengerana kwĩ mũndũ ũbataire mbeca ũratũma ciringi 99 business paybill number nĩ 919155 na account ũgekĩra kiugo kameme ũkoya ciringi 300,000 twĩna ani ndagĩka ta ingĩ ta 20 ũguo kuoguo wakũhena ũndũ ũkwenda kuga kwandĩka SMS gwĩ 20014 na wewe diaspora WhatsApp ni 0721532507 mũgũthiaga gũthi kũrĩa gĩathĩ tũgĩthi kũrĩa gĩathĩ rĩ nĩwona rĩu nĩwatuĩkire wa kũnyitagwo guoko nĩ mũthuri waku tũtiragĩthi harĩa mbere kuchukua mesa ya bwana mũtumia ũmwe oigire atĩrĩrĩ aya nao rĩ moka gũtuoneria wendo kanitha-inĩ mũrata warĩ wakwa rĩ akĩmwĩra woi ndũtige kuga ũguo ũngĩmenya nĩkĩ mũtumia ũyũ rĩ ithe ndũramenyaga nĩ aracaga gũkũ kanitha nĩ arorire maitho te mũtumia ũcio arĩrire na nĩkĩo ũiguire ngĩambĩrĩria ngiuga atĩ ndũkanorote mũndũ aroraga nĩkĩ gĩatũma thuthuragia ũtanauga ũru wa mũndũ ũtanarĩrĩria mũndũ ũru wake thuthuragia mũthuri guo rĩ we ekũhandũra atĩ hĩndĩ nĩ wora maitho rĩu mũthuri nĩ akorirwo na ũndũ mũritũ mũno nake mũritũ biũ tondũ nĩ akinyire handũ akiuga rĩu rĩu gũkũ nĩ kũritũhire na ona waigua ekwĩrwo atĩ nĩ ekũreherwo mũtumia ti arenda sio yeye ni kuletewa na ma relatives ma friends no uririkane onake na athuri arata ni urona Kamres mabeste mabeste Kamres reke ngwĩre wakinyire handũ na niĩ mũthikĩrĩria nĩ mũiguire ngiuga ndekire ũhiki mũtheru tũhonokete mũno na mũthuri wakwa agĩkinya handũ akĩenjia kamunyweso rĩu ngĩmenya rĩu nake nĩerega piũ rĩu nĩ kũhoya na ũrahoera nĩkĩo njugaga mahoya ma hitho-inĩ nĩ makinyaga Ngai witũ nĩ akinyire handũ akĩmũgarũra na tondũ ona nĩ ndakinyĩte handũ onani ngĩũra mũciĩ nginya twĩna ciana ciakwa nĩ tũrire na twathiĩ nginya mũciĩ acokire agĩũka agĩtũgĩra rĩu na nĩguo ona aciari akwa monire nĩma ũyũ serious na family ya ithuĩ tũgĩgĩcoka gwitũ na tũgĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre rĩu ndakwĩra nĩ magerio ũkagerio magerio maritũ o hĩndĩ ĩyo nĩ ndarwarire sukari pressure Kamres thaa ici niĩ nĩ thiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa dialysis nĩ ũndũ wa higo tondũ nĩ ciahũrire ndagĩtarĩ augire nĩ ndeciririe nilifikiria sana rĩu nĩ karũgano rĩu ningĩ ũkaigua ĩrĩ mwathani oima gũkũ ũgathiĩ kwa njũngũmerie nĩ rũgano nĩ nuona thibitarĩ kwanza dialysis na mũthikĩrĩria nĩ moĩ tondũ ũti ũndũ wa hitho ũrokorwo kwanza waheo session 3 thikũ 3 per week tondũ rĩu ithuĩ tũthiaga thikũ 2 na he hĩndĩ ndathiaga thikũ 3 ũgathiĩ thikũ 2 na kwĩ hĩndĩ ũngĩrwo creatinine yaku nĩ njega ũgathiĩ wiki rita rĩmwe nona na hĩndĩ ĩyo nĩ 9,500 oithie hĩndĩ ĩyo kwĩna Uber kwĩna fare nĩ ũrona Kamres also every end of month no nginya wĩkwo test rĩu icio nĩ gucio kũrũria ati kũrũria ũrĩa mũmbunge ndakwĩra atĩrĩrĩ icio nĩcio kũrũria tondũ rĩu no wandĩkĩrwo test ici ũcoke next month wandĩkĩrwo ici nĩ rũgano ruo ũguo thaa ici rĩu ũramanage mathĩna ma higo ona ta rĩu ũngĩona na nĩkĩo kwĩragwo kũhumbĩra njaga-rĩ nona kanyamũ gaka njĩkĩrĩte ũguo nĩgetha mũndũ ndakone haha mũkiha wĩ haha ũrĩa rĩu ũtonyetio ũtheceirwo haha gĩthũri-inĩ ũgatonyio nginya ngoro
riu ndina tucuma twi haha guo githuri riu haria vein na artery ikoragwo riu wathie dialysis hau niho ithondekagirwo kana niho wiragwo guthambirio kana kurutwo tigiko riu niguo gukoragwo riu nie reke ngwire ni karugendo muthuri na wira stable yeah, at least he's a driver we athiaga wira wa dereva na tutigua ni stable kana ti stable tondu at least ni turakiona kamutu no riu nuona ciana thukuru ni urona fare ni weyo ni akuona icio ciothe na ni murenda kuria riu ni kung'ang'a ni kung'ang'ana wekire ate nigetha we witikire nie ri ni njugire horo wa mutungatiri Joyfrey Ngai ucio niwe wanjariirie na akihe mutumia ukundwara thukuru ya Kenya Society for the Bride na kou nikuo muthikiriria ko ni uranyona ndina muti wakwa wi haha na riu nirio ritho ritu twerirwo ni arimu aitu nirio ritho ritu tondu nirio rituonagira in fact ona ingiona mundu ungigurira kamuti ga sensor ga sensor ri gathiaga oguo ndiragambia ri gakinya handu hena object riu ni ndaigua ni ndagutha kindu riu ni kugamba kagambaga ukamenya hau hena ugwati koguo korwo kugeraga hau ri uka divert ukathi hangi oko haima na irima ri kamuti gaku ni gekwirika gagecomora atigecomore fata twerirwo ukahold uria uramenya ati kamuti gaku ni ukuhota gutembea nako na kena undu ukuhota kumenya gakuhe allowance ya ndukaingire yeah riu uthiaga tari uguo nona uthia ukiringaringaga side ya kuguru kwa left na right uguo riu uthia ukiringaringaga thi nona atumumu uguo niguo mathiaga magikaga uguo ni kuguru guku kwa left na kwa right nigetha umenye kuguria kwa right kurakinya na kwa left either kwina igari ri mbere ri riu kanyamu kau kangirira ri ukamenya no amenya riu nona ko mundu no ateithike ni indo ta icio na niguo riu bururi witu ni ugeire na mathina ma hapa kure no Ngai ari ogiteini ri ni turi atoria tutiendaga kuga turi ni tukuhotwo tutikuhotwo ni riu wathire guthoma kana wathire ndathire guthoma ugeka orientation mobility na certificates okay ni ndekaga braille na braille ri ririkana wikaga na ciara ukatap na kuhutia icio braille ri cikoragwo ci dot riu koguo okorwo dot ya a ndicio the koragwo i kamwe no b ni koragwo i twiri koguo githi kwandika b ukahutia dot imwe dot igire no wahutie imwe riu niguo ndirenda gukuonia ri wahutie imwe tondu ya ngithi ndukwendaga kwandika undu uranjia na b wanjiriria wamihutia b wage kuigua dot ya mbere ukwandika in na tikigo kiu kwendaga kwandika kana tiguthoma kiu tikio guthoma koguo nie ndathukirio ciara ciakwa no aririkana njugire ndari ndina ningeire riu ninge sukari na sukari muthecagwo guku twara-ini riu uthecetwo kinya nerves cikarega kuruta we ni urona riu ni ciregire gutouch riu nginya mwarimu witu munene akindehera karatathi kangi ka white kau ka white ri niko riu gakoragwo ge very sensitive riria ageririe riu na kau pio akiona riu ni na ni ugeririe urathie ndi ciothe na hindi ni urona ni fair kuma haha kinya ukona riu na muthuri uri ni munogirie ura touch ni karegire riu tugitigana na neyo ndekire o certificate ya computer nigetha wike riu uhoro wa soft guthoma maundu ma software uguo riwe wahotire kumanage maundu ma mobility na communication kidogo riu kumakirwo nona akorwo ti cukuru kamakirwo handu rurigi atumumu mekiragirwo rurigi handu nigetha uhote kwimenya na kwirugamira wi wiki ukamia maguru kuma ugatembea uhutitie rurigi ruu ukaruhutie nginya muico ugacoka
the following day rũrigi rũu rũgatwarwo tarĩ square rĩu ũgũtwarana naruo rĩu ũgũthiĩ nginya wĩhete courage nona nĩ wanji kwĩhe na courage rĩu nĩ wanjia kuona no ũhote gũtembea wĩ wiki ũgatwarwo nginya supermarket twatwaragwo nginya supermarket twathomagĩra Kenya Society for the Bride mũratwarwo nginya supermarket nĩgetha ũhoteke kuoya indo iria wathiĩ rĩ supermarket nĩ kwega tondũ nĩ ũgũkora arĩa rĩu attendants acio mekũgithĩ ndũkũmoria sukari wĩha rĩu at least that is the advantage na nĩ advantage ĩrĩa ĩngĩ wĩnayo rĩ nĩ ũrahota kwaria rĩu ĩyo nĩyo advantage ĩrĩa especially me Wairimu Ann ndĩ nayo na njĩra kũu ningĩ kũrĩa andũ rĩu ningĩ nao mena maũndũ maingĩ ma ona gũkira atĩa Kamresh kũu nĩkuo wakinyire ũgĩkora we ndũĩ ũgakora andũ nĩ mateirwo biũ ona maikaraga amwe maikaraga kũu tondũ rĩu rĩ matirĩinũka nĩ wagĩire watho wa maitho either rĩngĩ nĩ mũthuri rĩngĩ nĩ mũtumia rĩngĩ nĩ mwanake kana mũirĩtu nĩ amenirwo nĩ andũ ao tondũ amwe maugaga matingĩenda gwetanio na cionje niĩ ona ni ndĩ mwĩre ũguo kwanza nĩ mũirĩtu wa wĩra wanjĩrire kiugo kĩu famĩlĩ yanyu rĩ gaterere matikwenda gwetanio na cionje woima ũkarĩra Kamresh ũkaririkana woi I never prayed to be like this woi ũkarigwo kwĩra Ngai atĩa no ũgacoka ũkaririkana gũtirĩ ũndũ atoĩ tondũ ona nĩ angĩagirĩrĩirie mahanĩke no ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi Kamresh atumia nĩ mathiaga gũciara thibitarĩ akaheo konje kaugetagwo konje karenderagwo narĩ ũkenje tũgagwĩta nyina acionje waheo kĩenje mũthuri agakwĩra tũgerega thutha mwana ũcio agatigwo kũ tondũ nĩ atuĩka tu kĩonje kana nĩ aciarwo mũtumumu niĩ ngwenda kwarĩria mwĩroreri ka mwĩthikĩrĩria witũ we wĩikarĩte hau gũtikanakinye handũ wanjie kũmena mũndũ mwana okorwo wĩnake ekĩonje ndarĩ na kũgũrũ nĩ aragwa kĩbaba especially nowadays nĩcio ciĩkuo nyingĩ mwana waku ndararia tiga kũmũhitha ta makamũrutarute gwĩ community andũ nĩo indo andũ aitũ na wamũrutaruta ona we ũgũkĩhũthĩrwo tondũ rũgendo ndũngĩhota gũthiĩ wĩ wiki koguo kaba kwĩenda na ndũkamene mũndũ nawe mũthuri tiga kuga atĩ mũtumia tũtiĩte ithe ndwamwĩtaga baby ũkamwĩta darling sweet peremende macungwa angĩkorwo nĩ agĩa na wathe na mũkĩhikania wamwĩrĩte nĩ for better for us by the way ũcoke ũtuĩke nĩ kwahana ũguo ũmenye no onawe o ũndũ wothe no ũgũcokereria onawe tondũ mũndũ ta ũcio ti ũrĩa onawe mũtumia tondũ ona to mũthuri tũrera onawe mũtumia wĩikarĩte hau atĩ mũthuri waku nĩ agĩa na cancer wanjie kũmwĩra ta wa yubu ndũrume Ngai aniĩ nyonaga Kamau njuge mũtumia wa yubu endaga akue na ihenya tondũ nĩ akĩrĩ na kampango na hau nĩ hau ũguo nĩguo kwarĩ iyo ilikuwa hivyo no Ngai ũyũ no Ngai witũ Ngai gũtirĩ thome atoĩ rĩu nĩ tũrorete gũtiriha nĩguo na he mũndũ ũragũthikĩrĩria na we ũrathikĩrĩria tũraria na Ann na ndĩ ndakwĩra tondũ ndorete gwĩka draw ya thaa thita ũrabatara ũtũme ciringi 99 harĩ paybill ya 919155 na account wĩkĩre kiugo kameme ngũne mbeca icio gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ yani he mũndũ ũragũthikĩrĩria thaa ici ũragerera ũhoro-inĩ wa gũkorwo anyanyetwo akarumwo agacambio gũtirĩ kĩndũ atigĩtie kwĩrwo ndiũĩ na kiugo kĩrĩkũ harĩ we ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ aiguaga ta makamatũ ma Ngai matirĩ njika ngwenda gũkwĩra ndũkemene no nĩ njũĩ ti hahũthũ ona ngĩkwĩra ndũkemene tondũ niĩ ona nĩ ndagereire hau tiga kuoya mũkanda ũthiĩ ũkeite tiga kuoya ndawa ya mbea atĩ ũthiĩ ũkanyue oreke ũrĩange gatheri mũthikĩrĩria aca tiga kwĩmene wĩyende wathi kwĩnina nĩ ũndũ wake atĩ tondũ wa kũmenwo atĩ tondũ wa wathe atĩ tondũ ndũhikĩte no wagire mũthuri atĩ mĩaka nĩ ĩritũkire
ati nduri uraka nyumba apana ni ngwenda gukwira tu wiyende jipe nguvu na ndugatinde hau ukirira asa etikia Ngai o tigane na andu ona tigana na thina kuma hunu acoka wina riu ni muno tondu riu ni ndaririkanire atiriri riri to maitho na to maitho ona magigakorwo matikahinguka cameras ni njitikitie ya matu-ini njira ngoro tondu kwiragwo atiriri kiria mundu aigite ngoro nikio gigeka atia nikio gigagutongoria koguo nanie kiria njigite ngoro ni mwathani wakwa na roho augire andego tutiga uguo ta ciana cia ngoriai yego tutigira roho mutheru niwo tutongoragia na nderire Ngai maitho ni makiura ungikona urue mbere na nikio Ngai andeithagia okanyonia no kanjehereria na nikio nyonete Ngai hau anginyitie tinie ni Ngai koguo kaba gweta Ngai nie ndakeinire ngira Ngai githe ndwandigirie rurimi ndigeterera mahiga mamuinire niko muinira proper cia githweri cia gikuyu oria cioka na inginyingireke ngwire cameras na muthikiriria nyinagira gitanda-ini kia dialysis ngera uria twinake tanyandikira ciugo ici riu twathie mucie nguthie ri gwetha tune na ndaetha tune ni uguo riu tugekira riu githe ndurana digital ni ugikite muno ngekira gachuni kau thimu-ini indi ni wenge studio beautiful hapo sasa riu ri bina YouTube tugutwirora witagwo YouTube ni getha aria mekwenda gugisubscribe na makihote kwirorera nyimbo ciaku mekiguo acoke tuhe namba yaku ya thimu niguo nigetha ogua no wende kanyamu kau gasensa ni kana ona riu kuongerera tu irio muthuria athie na hau athari tondu riu ni ngerio haria muciiri at least tugakiona kindu Ngai agakinyongerera gakabu gakwa na ningi riria mundu agisubscribe ri ithe ndiona gathumuni wongerera gathumuni na gathumuni githe ti ciringi na kiriguo riu koguo no nyende tuteithanie andu aitu ingiona kau gasensa no ngene muno tuhe namba ya thimu no turia YouTube yako okay my YouTube wetagwo mwana ANN ndukekere mwisho andika ANN W mwaura na ni urekera space ANN space W space mwaura ugakiona nyimbo ciakwa ni follow share subscribe na ni ngukena muno namba yakwa ya thimu ni huthu otoguo Ngai anga ni amenyete maitho ni makora andu aria mena mathina Ngai akwa mabangire tene cameras ima riu ngikihwa kanamba kahuthu getagwo 0721 31 39 39 0721 31 39 39 na njikaga counseling tondu riu ndonire mwena uyu waringari ugathi mwena uyu namba yetu ni 0721 31 39 39 kweli ni huthu niguo ni kiria gwika wairimu ni kumihoria nigetha ndigagitunegene rĩera-inĩ riu ri mundu gugibatara gugisupport na kamuti ka sensor ni uria kaumaga kana no uige kuona ndu uria kaumaga ni njui ge kuona ndu uria kaumaga ni mundu angikinjikirira hau thie kagure ri ni ukugura to guthie gukura kuria kwa Kenya Society beautiful akiriguo tumuteithie ikugia na kanyamu kau no igwa ni mundu ungiethera ne yumagarire ndai na thina we and that will happen tondu Ngai no agituteithagia so asante sana ona ni kuona time ya gwitikira gukatunanire njung'wa ni njui no wateithia andu maigana ona ni tuguikiria kanyamu karia mundu ekuhota tugiku encourage na tukwire uguo kinjirire kuoja kana kugia na wathe ti kwire muri wathe ti kwire mu so it shall be well koguo mundu angikorwo hau ena kanitha wina ciana ungienda njaririe hura na beo na nituguteithania beautiful exactly haya gathimu gaku no karagitana nikigathie na mbere gwitana na hau na ni uguteithikira hari ukuhota guteithikira niguo rwimbo riu tuthake ruriku ndirona ndina kiugo kia mwisho na hodha winayo na hodha
kana wĩna kiugo kĩa mũico? Ndĩna ndingĩconoka kiugo kĩa mũico nĩ ngũrora ka ndĩna nahodha ngũrĩho mbirũ igĩrĩ njoke thake rĩu. It's okay. Ona kana njĩke atĩrĩrĩ o rĩu ndĩna ruo rĩ ndĩreke tume na ruo. Tũtikiume na rũu? Rĩu tũgũthakĩte mbere rĩtagwo atĩa? Ndingĩconoka. Tũtigĩthake kiugo gĩkĩ kĩa mũico. Tiguo rĩu. Beautiful, asante sana Ann. Thank you. Kiugo kĩa mũico gĩaku kĩngiuma nako kĩa Ann nĩguo aroria na nĩamenyete kũmenya harĩa kĩngiuma. Nĩ thaa thita yatigia ndagĩka 9 ũratũma ciringi 99 gwĩ paybill ya 919155 na account ũgekĩra kiugo kameme tũgatirithania hamwe ũkĩoya ciringi 300 iria ngũkũnengera thĩinĩ wa ndagĩka icio 9 ciũkĩte. Ndagĩka-inĩ ĩno kiugo kĩa mũico kĩngiuma nako gĩaku. Mũico kĩngiuma nako na kiumire kwĩ Ngai matu-inĩ.